Itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Chang'a, Maralal, kaunti-inĩ ya Samburu, nĩkuo tũracemania na Rael Mujong, nyina wa ciana ithatũ, arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrehe hamwe indo ciake thutha wa kũrutũrũrwo kĩa hinya nĩ mwene nyũmba hamwe na cibũ wa itũra rĩrĩ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie ikinya rĩrĩ rĩtacũkio nĩ wendia na ũnyui wa njohi cia ibango. Hii masiku yote mimi nimelala na watoto wangu na hizi vitu. Niko na mtoto akwa high school na mimi ni single mother. Nikiwa nasimama hivi, vitu zangu zikiwa hapa hivi nje. Serikali watanisaidia mimi aje? Juu sina nguvu wala uwezo. Oho, arĩa marigaine marenda mwene nyũmba na cibũ macokie ciũria iria marecũrania, kuona o matirahetwo notithi ya gũthama, no marutũrũrĩtwo kĩa hinya na manyitĩrĩire atĩ matirĩ na mahĩtia. Kama ni pombe serikali anataka akomeshe pombe. Lakini ile mtu hana hatia. Ile mtu hana hatia. Sio kuvunja nyumba mtu without any notice. Kuna nyumba 3 yenye nauza Chang'a hapa. Wacha ni report direct. Ambaye kwamba ingekuwa hii nyumba 3 ndio angefukuzwa. Baada ya miezi 3 wangepatiwa notice wahame. Sasa hivi vitu itaiko wapi? Kwa lami. Ndio hii mtoto yangu kwanza ako wapi? Natoka msituni kufanya kazi, mimi nakuja hapa nakuta wako nje. Sasa ile pesa kidogo nimepata huko ndawalipia nyumba ama nitawapatia chakula. Maabitha a ũtongoria wa itũra rĩrĩ hamwe na cibũ maugĩte nĩ mamũkĩire riboti ĩgiĩ maũndũ ma ũrathoni marĩa maratabanio nyũmba-inĩ icio, na kũringana nao ikinya rĩa bata nĩ kweheria aikari acio nyũmba-inĩ icio nĩguo kũrigĩrĩria hathara makĩria kwĩyumĩria. Tangu walipata notice kwa sababu ya kuuza pombe na plot. Sisi kama ofisa chief tulienda tukaambiwa tukahamisha watoke na plot na nguvu ili waache kusumbua watu hapa hivi. Watu usiku walali, kelele, vita kila wakati. Akina mama wanaoishi hapo wanauza Chang'a, watoto hawaendi shule, ubakaji inaendelea hapo, ukahaba pia inaendelea hapo kwa watoto wasichana wadogo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.